kano rero atabrukyo na rero tabruketyo na jirane ne one go gadeti eno ikarete era ugate adiriti aha kuhe deputy president digade wa gashagwa ne megukoro mari kana ne megukoro makiregana na medekithia ma uregi wa igoti uria ugukorwo ugikiaririo gadeti no kuringana rugano rero rekirirwo na miario ikirirwo haha ni ya mushimua gathoni wa mushoba na kuri arugate uhoro wigimainie na wikiri wa igoti kuri kindu ta mugate ino igukorwo iri njira imwe ya gukorwo igitindika a Kenya na njira ya nene muno makiria gathiti no igikagirira ni rekiria ne kaugate it is a point to prove kurerekana gicigo kia Mount Kenya kana abunge kuma gicigo-ini kia Mount Kenya megukorwo iri rita ria mbere gukorwo makiregana na medikithia ma President William Ruto igathiti riri rikiuga ati uhoro wigimainie na kwaririria na ko amend the finance bill iria thirikari ikoretwo iki kana iria tanyite gukorwo igikira kuri woi wa igoti guku bururi-ini igathiti riri ni rugano ruria rurekirirwo karatathi-ini gaka ka mbere rugatamburukio karatathi-ini ga keri mamwe ma maria marekirirwo na maria marareganwo namo na njira nene ni uhoro wigimainie na uregi wa kana wikiriri wa kindu gigwitwo kurengwo kwa levy ya 2.5 igimainie na ngari gathiti ino igithii na mbere na kuga ati tax ino ni riria rikoragwo iri ya muigana wa ciringi ngiri ithano the levy ino ya 2.5 ni imwe ya maria mekiriirwo na njira nene uhoro wigimainie na kweherio kwa igoti ria mugate na riria rirakinyaria gicunji gia ikumi na ithathatu gathiti ino ni ithiite na mbere na gwikirira maundu maria marakorwo makirehe kienji muti na maria matumite kugie na ndugamano thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza gathiti riri karatathi-ini gaka gakeri gagikagirira rugano ruru tugucoka o karatathi-ini ka mbere gukirikanaga ati moritu maria megukorwo mari kuo gikinya ati the finance bill ya 2024 ni gukorwo igigikirwo kana igikirehwo moritu maria megukorwo mari ho gathiti ino ni irekiria na ikauga ati economy ya bururi wa Kenya ikona ni irathii na mbere na kwiyara na kwarahuka kiria gitari kirahotekeka ni a Kenya kuigua economy ino mihuko-ini yao gathiti riri kuringana na survey iria irakorirwo igikirekererio muthenya wa ira ya mwaka wa 2024 irekirira na kuga ati economy ya bururi wa Kenya ni ikurite na gicunji gia ithano turuma ithathatu mwaka-ini wa 2023 ukiringithania na mwaka wa ngiri igiri na igiri kuri yakuri na gicunji kinya turuma kenda igathiti riri rigikirira ni rirekirira ati sekta ya ngirigaca forestry and fishing ni imwe iri ikoretwo itemete itemi na njira nene ngirigaca igikorwo ikiambatira na gikiro kia ithathatu turuma ithano oro ũndũ ũmwe na manufacturing igikiambatira na gikiro kia igiri oro ũndũ ũmwe na waki ukiambatira na gicunji gia ithatu guku ukui ukiambatira na gicunji gia ithathatu turuma igiri na thitima na gicunji kia igiri turuma kenda guku uhoro wigimainie na ukinyaniria kana utambia wa ukinyaniria nayo ikiambatira na gicunji gia kenda turuma oro ithatu gathiti ino igikagirira rugano ruru rutambrukitio karatathi-ini ga kana ga gatano ga gatandatu ka gathiti ino kuria thiite na mbere na gwikirira na njira nene thiini wa igathiti riri ndeto ino iratutwara imwe kwa imwe